Ndugamano gatagati ka governor wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia na speaker wa bunge ya kaunti no Ndegwa Wahome undu mugeni kuria Kenya. Kuria aya eri makoretwo Ndugamano ini ya hakuhi miaka itano riu kuna mabiririe kuonania utho wao mieri minini tu thutha wa githurano kia mwaka wa 2017. Speaker Wahome akoneka gukorwo ari biuhatiririkite kwa ihinda riu agiikara mieri atari akinyithia magoro cikaro-ini cia bunge ino. Wiro ria thureirwo ni MCA za kaunti ino na kuona na watho wa igoti nduri uramuhotithia gucokereria bunge-ini ino. Riu Wahome atigitwo atari na wiki tiga kuandikira bunge ya Senate gukinya mateta make. Marwa-ini ma Wahome kuri bunge ya Senate agwetete ati Governor Kimemia riu agararite watho wa igoti maita 12. Kuri ahuthagira maabitha a borithi kumugiririria kuingira bunge-ini ya kaunti ino. Marwa maya no magwetete ati Governor Kimemia akoretwo akiuharugamiriria wodi kumukirira kuri mweri-ini wa Disemba mwaka mwituku. Agomithaniririe MCA za kaunti ino gwake mucii akimatha kwambiriria mubango wa kumuhagura thengi ya watho wa igoti wa hau kabere. Ndegwa no orotete Kimemia kumana na ikinya ria kumutunya ngari yake ya thirikari uku ningi akimwikwira kuhuthira maabitha a borithi undu umwe na batoni cia nyanake kumwagagia akiugariria riothe anageria gucokereria wira wake atunganaga na aditi ya target iria. Ndugamano ici ni cio icungiriirie senator wa kaunti ino Mwangi Githiomi kumatha kihonia kia Ndugamano ino. Bunge-ini ya senator kiuga riu ikirie guthararia mutungata ma thirikari ya Nyandarua. Nimuonaga inyue ati niturutete governors maiganona tondu wa gukorwo matari na uigiririku na gukorwo makigumira wiro uria mararuta gukorwo makihura ithuri na gukorwo misappropriate mbeca. Githiomi nieraniirie ati riu kamiti ya ugani wa mahinya bunge-ini ino niguo kuria gicera kaunti-ini ino na itanya inene ria kwaraniria na muingi na itemi angi niguo kumenya haria bugi yatereire muriha gatagati ka aya eri. Kamiti ya devolution ni iguikarira uhoro ucio thi na ni magwita witnesses niguo moe evidence ya kiria gitumite county assembly ya Nyandarua gukorwo itakuruta wira ta mieri itandatu tondu county assembly ni ya mwingi wa Nyandarua ti ya mundu mwandu eri andu atatu. Kuringana na ikaria kaunti ino makoretwo magitungana na mathina ta guikururia kwa uheani wa basari ica ikuhi undu uria meragwo ugiritanagio na Ndugamano ici. Mbara iyo ni tutwarite athara tondu wa mbere ciana citu ri na niho cirehocagia basari ri ni ciagite kwa ihinda. Wira uria ukoretwo wa ukirutwo Nyandarua ni wira ukoretwo ugitikira ihinda riraihu muno tondu ta basari ni cikaite ihinda rinene muno ciana citu iraingatwo macukuru aciari mararira ni tondu wa guthinika. Ningi aikaria ni morotete atongoria aya eri ni kiria maruga ni kuhanda Ndugamano cia kumaguna oene andu akurumbuiya muingi uria wa mathurire iturwa-ini ciao cia thirikari. Mucokanirire mutuike kindu kimwe niguo matuika kindu kimwe ri Nyandarua itu ri ithie na mbere na gavana witu etikire kunyiha nigetha atuika kwaririo ni masenators maria mekuria senate ona atongoria aria meguku county atuike wa guthikiriria handu-ini ya Kameme TV iria twerakwo ni Bataru wa Mwangi.